Kumenyithia uria mehaririria ma ithurano nini muthenya wa rucio gicigo-ini kia bunge kia mbere ya Rugongo kaunti-ini ya Embu marathie na mbere na turanyitanira na mwandiki wa mohoro Mwangi wa Maina uria ukoretwo ari maitho maitu mwena ucio. Mwangi, angikorwo ni uratwamukira hihi muthenya wa umuthi mathaa manini mbere ya ithurano icio gutabanio muthenya wa rucio, mehaririria makinyite ha? Negatho cia mwanya Gathoni wa Njihia tauguo wakorwo ugitariria mwiroreri wa Inooro TV tukoretwo twambite hema itu kuma muthenya wa iyo riria kambeni ciatirihirwo muthenya wa ira riria maabitha IBC maratirihire mihango na umuthi ithaa rimwe rihituku nituona murigo uria ukuwite maratathi ma githurano ukirikia gutumurwo na murigo ucio wa maratathi ma gugaikia kura watumurwo mbere ya maabitha IBC, mbere ya andiki ya mohoro, mbere ya ahuraniri matiganite hamwe na eroreri aria magakorwo magithurima githurano giki uria kiratwarithio na mbere kana observers. Na thutha wa murigo ucio kuhingurwo Gathoni, riu kiria twetereire thaa ici ni maratathi na mathanduku ma gugaikiria kura na indo iria ciothe irabatarania nginya na matawa na kindu giothe kiria gigakorwo gituma ati githurano kia muthenya wa rucio gikinyanire wega. Maratathi megukorwo makinyagio ndagika o yothe kuma riu, na ndiramenya muhuri wako wa mbica ni arakuonia andu aria ndagika eno urona maikarite haha thi. Aya nio magakorwo magitongoria githurano muthenya wa rucio. Aya nio metagwo presiding officers na deputy presiding officers muthenya wa rucio. Aya nio magatigirira ati githurano kia mbere ya Rugongo ni giatabanio na njira iria yagiriire. Aya nio magatigirira ati githurano kia muthenya wa rucio ni gigatabanio na njira ya uma na waragania. Na maabitha IBC matwirite maabitha aya aria metagwo presiding officers na deputy presiding officers mari othe ni 268 na kwa ihinda ria kiumia kimwe ni makoretwo makiamukira githomo kiria kiagiriire uria magirirwo ni gutabania githurano kia muthenya wa rucio. Na IBC irauga ati githomo kiria mamukirite ni githomo kia iguru, na koguo IBC ni rehoka ati maabitha aya othe ni magakorwo magikinyaniria githurano uria kwagiriire. Gathoni wa Njihia thutha wakwa ni ndiramenya mwiroreri wa Inooro TV ni arona maabitha a borithi na tumenyithitio o ceceni ya guikia kura kwina ceceni 134 na o ceceni icio 134 gugakorwo na maabitha eri a borithi gutigirira ati ugitiri ni mugacirithie o wega. IBC yugite mita 400 kuma ceceni ya gugaikiria kura gutirabatarania mundu akorwo ekirite nguo ciena colors kana ciena marangi ma kuonania hihi kana uyu ni wa kiama kiriku. Koguo mita 400 gutire kambeni ciothe cietereirwo gugatabanio na tiari kambeni ni itirihetwo, na IBC ni rehoka ati mihango ya muthenya wa rucio ni gatwarithio na njira iria yagiriire. Na honge cia ugitiri ni itumenyithetie ati ni kwina maabitha aingi ya borithi nginya kuma kaunti iriganitie cia Meru na Tharaka Nithi o gutigirira ati mihango ya ugitiri ni migacirithie o wega. Muthenya wa hwaitwe kuria mwena wa Kanyua Mbora ni turonire uria wari speaker wa bunge ya kibururi munene wa watho na minister JB Muturi akiuga ati kuri na mibango ibangitwo ya guthoga githurano. Ni aragwetire kwina imwana makire ya 50 irerikana irauma itura-ini ria Nashu kuria ni gicigo-ini kia ubunge gia Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu, na koguo Muturi ararekereirie ndumiriri eno kuri Inspector General wa borithi IG Kanja niguo moe makinya gutigirira ati gutire na mihango yothe igathogwo muthenya wa rucio. Koguo Gathoni kwambiriria ndagika eno maabitha aya urona haha magukorwo makiamukira maratathi, magukorwo makiamukira mathanduku ma ithurano na mathie o ceceni-ini iria mundu abangeirwo na mekurara irathi-ini muthenya wa umuthi metereire aikia akura muthenya wa rucio, na aikia akura magakorwo makiroka thinacara na githurano gikahingurwo thinacara na kirike thaa 11 no giacererwo ceceni yacererwo kuhingurwo hanini ndagika icio ni ikongererwo niguo o mundu wothe aheo mweke wa gucuka muti wake na gutua itua ria ahuraniri kenda aria maramereria mata kurigitha Joyfrey Ruku ta mubunge wa mbere ya Rugongo no ugakorwo ukihio
kuiyukia uhotani na Gathoni koguo umuthi tugutindania na maabitha aya tuone magitwara maratathi naguo muthenya wa rucio tutinde ceceni-ini icio ciothe 134 na thinashara ya kinya tucoke guku thukuru wa airetu wa Chicago Girls kuona mihango ya utari wa kura na kuria muhotani agakorwo akianirirwo. IBC etwirite guku Chicago Girls andu aria magetekirio no chief agent umwe hario muhuraniri na ahuraniri aria makienda gwikinyia guku Chicago Girls na koguo gutire andu angi magetekirio. Nituonete ateti aria makoretwo makinyita baru ahuraniri matiganite makauga ati mekwamba kambe guku giceceni kinene ginya riria muhotani arianirirwo. IBC yugite akorwo nduri chief agent na nduri muhuraniri then guku gukinya ni kanyaga. Gathoni Wanjihia tuguthie na mbere kwa bahema guku gutigirira ati mwiroreri wa Inooro TV ni akinyirwo ni umemerekia muthuranire wa githurano giki kia mbere ya rugongo. Gathoni Wanjihia gagucokia studio utwarithia na mbere tabarira ya uge waku. Thengio muno Mwangi wa Maina na thikũ icio koretwo ku nĩ mani ukoretwo ugitutariria maundu ta uria mahana no ona mathaa maria matigarite tugukorwo tugikwihoka utukorwo uri maitho maitu mwena ucio wa mbere ya rugongo. Ni tucokereria